Kambuni ya Kwiikirira ikoretwo igithie hathara kumana na maai maria moragira undu uria ucungiririo ni Uici wa Mai, andu makoretwo makikirira maai Mugaru na Watho. Twe guku matura-ini tukigeria kurwa na bara ya Uici wa Mai, tondu Uici wa Mai ni ukoretwo wi rampant mwena wa guku Kirinyaga, na ni ukoretwo ugisababisha kambuni ya Maai gute muigana wa Maai ukirite 48% o ya Maai maria tu producaga. Hindi ya mugururio uria utafanitio ni thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kugerera kambuni ino hamwe na maabitha a borithi a kugitira Maai. Abitha munene ruhonge-ini rwa Maai Peter Murimi akiuga maingirite matura-ini kuhitana na andu aria makoretwo makiya Maai. Guo muthenya wa umuthi nikio urona nitukite andu a kambuni ya Maai hamwe no nyitaniri wa county government of Kirinyaga na water police unit niguo emphasize bare no ya Uici wa Maai. Murimi Nimaikitio ritana kuri muingi wa Kirinyaga guthiaga gwi kambuni ya Kwiikirira makarihira Maai niguo mekirirwo na njira iria yagirire niguo kunyihia hathara iria itungitio kambuni-ini ya Maai ya Kwiikirira. Murugamiriri wa kambuni ino ya Kwiikirira Fantas Maina augite marate gicunje kia 48 hari 100 kia Maai kugerera Uici wa Maai na makiria ma ciringi milioni 150 na makiria ma ciringi milioni 150 undu uria ucungiririe muingi kwaga kwamukira utungata wa Maai uki na ino ni translated gute makiria ma milioni 150 mwaka itumite andu a Kirinyaga makorwo matingihota kuenjoy services cia Maai uria kwagiriire. Agitongoria birigiceni ino munene wa borithi akugitira Maai John kama augite no nginya andu marumirire mawatho ma gwikirirwo Maai kuona matwaraga hathara kambuni cia Maai. Kama augite mundu uria ukunyitikana ekirite Maai Mugaru na Watho ni egukorwo agithitangwo na gutacukirio makinya ma kiwatho. Na undu uria ngenda kuria muingi na customers tu ni matigane na uhoro uyu wa andu kuiya Maai. Mundu ekirirwo Maai aka make sure ni ekirirwo Maai in the right way na njira iria yagiriire niguo ndagekore hatika-ini ya gukorwo agikambiriranwo nake ni watho. Ona andu aria maretambiria Maai kugerera tabarira cia matura ni moritio kweyandikithia na ruhonge rwa WASREB niguo makorwo makiamukira Maai matheru. Undu wa mbere ni either anyitwo nohwo kana ahurwo fine itanyiheire ciringi ngiri 30 nginya ngiri 100 kana ciori ahurwo fine na kuohwo. Ni gukoretwo na maafisa amwe aitu a kambuni makoretwo makinyitanira na muingi gu connect Maai illegally na uria twikite tweka investigation na twanyita any of our staff ukoretwo akeji involve na gu connect Maai illegally ni turamwera makinya kiwatho. Ngiribotera Muthingi TV riakwa ni Mwangi wa Njuguna.